Rĩrĩa arutwo arĩa angĩ marĩ cukuru magĩthiĩ na mbere na gĩthomo, nyina wa Karen Wambui, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 cukuru-inĩ wa airĩtu wa Morogoro, nĩ mũciari ũrĩ na kĩeha kuona ndoĩ kũrĩa mwana wake arĩ. Kũratuĩka Karen ũrĩa woimĩte Nairobi kũrĩa araikaraga na mwarĩ wa nyina arĩ thabarĩ-inĩ ya gũcoka mũciĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa Januari nĩguo ahingũre cukuru ta arutwo arĩa angĩ, no ndaigana gũkinya. Kiumagario thaa 7 nĩrĩo aingĩrire ngari cia gũka Nyĩrĩ. Aingĩra ngari akĩigwo Nyĩrĩ thaa 10 nĩgetha rĩu ainũke aingĩre ngari cia Mũnyũ. Rĩu aingĩra ngari aumĩra ngari stage ya Rũgongo rĩ, kuma hau ndakinyire ndaingĩrire ngari-inĩ cia gũka na gũkũ na ndakinyire mũciĩ. Kuma rĩu Saturday niĩ ndirĩ ndamona. Ihoya rĩa famĩlĩ ya Karen nĩ honge cia ũgitĩri mateithie gwethana na mwana wao, gũkũ makĩũria mũndũ o wothe ũngĩkorwo ũmuonete kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũhũra riboti ceceni-inĩ o yothe ya borithi. Tũratũire nake gũkũ na nĩ ndĩramũtũmaga nginya kũndũ agathiĩ na agacoka na ndarĩ ora, yani kuma Covid yũke kuma Merũ mainũke ndarĩ akorwo atarĩ gũkũ. No ona thi Nairobi ihinda rĩu araikarire kũu ndarĩ akorwo atarĩ gwa sister yake. Kana gũkainganda na nĩ kairĩtu ndingiuga gakoretwo gegathĩki mũno, ona ũndũ ũyũ nĩ tũmakĩtie mũno wa kũra gwako. Koguo no njuge no njĩtane ta mũndũ wa itũra rĩrĩ atĩ harĩa mwana ũcio ũkũrwari no acoke nĩgetha ũkethii na mbere na gĩthomo. Kũraihu na Nyĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo, famĩlĩ ya mwonjoria Abduba Wako wa ũkũrũ wa mĩaka 62 onao no marethana nake. Wako ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia nyama na ĩngĩ ya mũkawa onekire rĩa mũthia mũthenya wa Christmas hwaĩ-inĩ akĩhinga wĩra na akiuga nĩ ainũka no ndaigana gũkinya mũciĩ. Alituambia tu amechoka sana kwa sababu alishinda kwa kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, wacha aende apumzike nyumbani, tufunge kazi tumfuate. Na kawaida yake akienda hata chochote anyway anatuambianga. Thutha wa kũmenyeka nĩ ahingire wĩra na ndarĩ arakinya kũrĩ ta thaa 4 cia ũtukũ, famĩlĩ yake nĩ yambirie kũmwetha na thimũ no magĩkora thimũ yake ĩrĩ horie. Kuma hĩndĩ ĩyo mageretie kũmwetha kũrĩa mangĩciria na nginyagia makahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo. Kijana wake mkubwa alikuwa anashinda na yeye kazi. Alituambia mzee amechoka, alikuwa ametoka saa 1 hivi. Tulijaribu kumpigia simu yake ni mteja. Alikuwa na simu 2, yote ilikuwa mteja. Tulijaribu kumpigia hata marafiki wake wale yeye anakaanga naye anatembeanga naye, walituambia hata moja hajamuona. Sasa tulijaribu kuuliza kila pale, tulikosa, tulilala saa 4:30. Saa 6:17 simu yake ilifunguliwa, tulipata try calling you, tulijaribu kumpigia tena ilikuwa mteja. Kũratuĩka ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo wonanĩtie atĩ mĩrũri ya thimũ yake yonekire rĩa mũthia ĩrĩ Lang'ata gũkũ Nairobi na nĩ acokire kũhorio thutha ũcio. Ihoya rĩao nĩ korwo kũrĩ mũndũ wonete mwendwa wao kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũhũra riboti borithi rĩrĩa ũthuthuria wa maabitha a borithi wa gwethana nake ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.